tugateithĩrĩria harĩa tũngĩhota tugatema itemi thĩinĩ wa society. No kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ageni itũ tukĩmamenya mũno makĩria na tukĩmwe rũgano rwao. Mũrĩega? Gaku nĩ kwega ona gũikaire gũikaire. Karibuni sana. Asante. Mwakinyo wega. Dorcus mauma mwena ũrĩkũ? Nimete mwana wa Girigiri. Nĩguo. Ngwenda wambe ũkĩgeithie mwĩroreri kamera ĩno mũroranĩte ũkĩmwĩra ũrĩa hihi wĩtagwo na mũrimũ ũkĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Eroreri a Kameme TV ona radio nĩndamũgeithie mũno harĩa mũrĩ na nĩ thengio mũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩguo. Dorcus wewe mwanake waku akaigana? Wa mbere niwe mũkũrũ. Niwe irigithathi? Niwe irigithathi. Wena une harĩ nangĩ? Ndĩ nangĩ ndĩ wa ciana 4. Airĩtu erĩ na anake erĩ. Nĩguo. John? Yes. Mwega. Ndĩ mwega mũno. Nĩguo. Nawe ngwenda ũkĩgeithie mwĩroreri thĩinĩ wa kamera ĩno. Mwĩroreri wa Kameme TV ndakũgeithia. Amarĩtwo njĩtagwo John Mwangi na mbĩte Kikope. Nĩguo. John we thaici we nĩkĩ ũreka? Thaici nĩ ndoraga mami. Ndĩrarĩkirie cukuru form 4 last year. Okay. Wathomagĩra kũ? Ndathomagĩra Kikope. Okay. Na ona ihinda rĩu ũrarĩ cukuru? Ũngĩtũmĩrwo mbica kana tondũ ndaheo rũgano nĩ nyendaga kũmenya. Warũmenyete rũgano rũrũ warũmenyire rĩ? Nĩ rwĩkarangu. Ndamenyire o gĩtiribu kĩrĩa gĩa siasa. No by then mũtumia ũyũ nĩ akoragwo agĩthiĩ thibitarĩ. Niĩ nĩ ndacokire kwĩrwo ndoragia katari ahona. No rĩrĩa ndonire mũtumia ũyũ ũhoro ũcio nĩ wahutirie mũno na ngiuga na in fact niĩ nĩ ngoretwo ngĩmwĩra he mũtumia ndĩrenda tũrehe ina matter of urgency. Tondũ ngĩmũrora mũtumia ũcio ngĩona mbica ciake rĩ ona kũrĩ andũ mataretĩkia nĩwe na kwĩ maũndũ maritũ ona tũtanathiĩ na mbere kwenda gũcokeria ngatho mwanake ũyũ mwana agĩthoma tondũ athomete day school. Day school. Na nginya mamu wao nĩ rũni akuire nĩguo mwana wa thome. Mwana ũyũ tarĩu no ũrĩmagia kĩrĩa gĩkũrĩo kwao. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũrimũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba. Andũ othe nĩ kũrwara marwaraga. Mwana ũyũ akeyũmĩrĩria akarega kũrega thukuru. Tarĩu nĩ ũndũ wa nginya maandamano rĩ nĩ marokire o ira. Nĩ mũthenya ndakĩmenyeka na mekũhũragĩra thimũ thaa 10 megũkũ mokire tene tondũ tũranire tũcemanie tene. Rĩu nĩ ũhoro mũritũ mũno no nzizi tondũ Ngai mũtumia na nĩ single nĩwe nyina na ithe wa ciana rĩ. Mamu wanyu nĩ ũmũreraga? Nĩwe ũtũrerete. Kuona wĩra nĩwe warutaga atanarwara? Nĩwe warutaga kũrĩmia na kũhũra nguo ciĩbarũa. Kuwa kahinda ka mĩaka nĩ 3 Dorcus? Nĩ 3 rĩu. Nĩhotete gũkorwo ũkĩruta wĩra? Aca njikarĩte ũguo. Nĩguo. Mwĩroreri wa Kameme TV ũcio nĩ Dorcus na nĩ wakoretwo akĩhutia rũgano rwake o hanini no akorirwo ena thĩna wa fibroids na akĩrigitwo ũrĩa gũtarĩ. Na Dorcus ona tũkĩaria nĩ ake nĩanjire brother yake nĩ ũndũ ũrĩa akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ. Rĩmwe nĩ athiaga thibitarĩ ategũthiĩ gũkoma no tondũ wa thakame gũkorwo atarĩ na thakame mwĩrĩ akerwo nĩ egũkoma na ekerwo nginya pint. Rĩu hĩndĩ ekũnjĩra nĩ abataraga pint 6 na nĩ ũĩ agĩkorwo hihi wanakorwo na mũrwaru ũrabatara thakame ti hũthũ kuoneka na wambaga ũgekĩrwo na ona nĩ rĩhagio tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marabatara thakame. Hĩndĩ Dorcus ekĩrirwo thakame ĩkĩmũthũkĩra ekĩrwo rĩa mbere na akĩgũthũkio kũrĩa ICU. Kuo o mũthenya nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria na nĩ wakĩigua gwake nĩwe ũkoragwo agĩtegemerwo ciana ciake nginya nĩ itigĩte thukuru nĩgetha ikahota gũkorwo ikĩmũnyitĩra. Ũngĩenda kũmũteithĩrĩria namba yake nĩ 0745559783 0745559783. Dorcus Mwangi kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo tugaga ũru no gĩbungo
kana ni wa 50 kana ni wa 100 kana ni ngiri ungihota tuteithiririe mutumia uyu tumutindike nigetha ahote gukorwo agithii dialysis otugo muona ena bandage yo hau mwena hau niho haria akoragwo agikirigitirwo na agikirwo dialysis yake koguo ni arabatara uteithio witu no tugo evangelist auga twanoka haha na tirimwe kana meri tukamukaira na mugatuteithia na itureka ono uria guikarite ni tuwi ati mwathani ni aturathimite na miena mingi na ni tugukorwo tukihota guteithĩria Dorcas haria tungihota. Dorcas no nyende tuhe karugano gaku kana rugano rwaku uria wekorire na murimu. Ni ndambĩrĩirie uturagwo ni nda haha kĩanda hanini ngĩgĩciria atĩrĩrĩ no mathĩna ma atumia uria tondu atumia metu mathĩna tuingi ndambĩrĩirie guturagwo hanini kaundu kau gagĩthi ganenehete ngĩciria atĩrĩrĩ hihi nĩ thikũ ciakwa irenda kũrũga kũringana na ruo rũrĩa ndaiguaga no gũtirĩ kĩndũ kĩaumaga thiĩte rĩ nĩguo ndambĩrĩirie kũ-bleed hanini ngĩciria ũguo ndĩrarĩagwo nĩ nda rĩ ihinda nĩ ikinyu kumbe bleeding ĩno ĩgũthiĩ yongererekete na rĩrĩa ndonire nĩ yongerereka nĩ ndoire ikinya ngĩthiĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hau hakuhĩ haitũ na ngĩmerethera ũrĩa ndĩraigua nĩ ndaheirwo ndawa na makĩnjĩra nĩ infection na ngĩkĩinũka ngĩkĩhũthĩra ndawa ciakwa ndanina ndawa gũtirĩ ũndũ ciandeithirie ngĩcoka kuo ngĩmera nĩ gũtirĩ change nyonete magĩkĩnyandĩkĩra ndawa imwe ngagũre imwe ngĩheo makĩnjĩra no infection ĩyo ngĩthi ngĩkĩhũthĩra ndawa ciakwa mũciĩ na ngĩkĩnina dosi ni ndona gũtirĩ ũndũ ũracenjia rĩ nĩ ndoire magũrũ ngĩthiĩ thibitarĩ ya Girigiri na ndathi thibitarĩ ya Girigiri niho mandũmire mbica mathiĩ ndatũmwo mbica rĩ ndarehe mbica nĩguo ndorire ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ muona thĩna nĩkĩ makĩnjĩra no infection na ngĩmoria infection ĩno rĩ kaĩ ĩkoragwo ĩ njũru atĩa kana na ruo tondũ niĩ nĩ ndarĩ na ruo hindi yo uraturira haha na njĩra ya ũciari yakanaga piũ ruo ta kĩronda kĩna mahira na ku-bleed ura-bleed kiwango hindi wa bleedaga atia hindi yo ndĩambĩtie rĩu ku-bleed atĩ rĩu ĩrĩa nyingĩ yathire ĩkĩongererekaga nĩ ndathire ngĩhũrwo mbica ngĩandĩkĩrwo ndawa kama kawaida na ngĩinũka ngĩthiĩ ngĩhũthĩra ndawa ciakwa ngĩnina niĩ nĩguo ndeyũririe kĩũria ngĩũria atĩ o kũu guothe na ndawa iria nyuĩte rĩ nĩkĩ itaraigua gũcenjio na hanini nĩguo ndacokire ningĩ ngĩcoka kuo gwĩtuĩka ningĩ no hũrirwo mbica na gabica kau nĩ ngiri nĩ ndathire ngĩhũrwo makĩnjĩra no infection bleeding ĩgĩkorwo rĩu nĩ igũrũ mũno tondũ ndablindaga nyamũ nene ta ini ũguo kĩnyamũ kĩu gĩkagwa ruo rũkanyihanyiha na ndatua gũturwo ningĩ kĩnyamũ kĩu gĩtagwe bleeding ĩyo ndigũtirĩ ruo rũngĩhora na nĩ rwa ndagĩka igĩrĩ nĩ anjiri wambie kũruta makũmbũrũ manene rĩu nĩ ndambĩrĩria kũruta makũmbũrũ rĩu ona nĩ ndukanĩirwo nĩ ndigirwo nĩ atĩa niĩ ngĩkĩnyua ndawa niho ndagĩtarĩ anyandĩkĩire tũtawa twĩho kamwe tablet kamwe ndagũra ciringi 50 gagũtiga gũ-bleed nĩgetha ngakĩhota gũthiĩ kũrĩa ndathiĩ na bleedaga ũguo no ndathiaga gĩbarũa ngeyoha burana nĩgetha ngĩonere ciana mũtu ngona ũmũthĩ ndigũkomba haya na hĩndĩ ĩyo nĩ gũtheca mboco nĩ ndathire o ũguo ngĩona ca ngĩcenjia thibitarĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ya Naivasha ngĩthiĩ kũu nakuo ngĩthiĩ ngĩbleedĩra kũu ngĩhĩrwo ũndũ ndonire nduma ngĩrigwo kũrĩa ndĩ ndahũthagĩra padi 6 mũthenya ũmwe nĩ ona nduka nĩ gũcenjia ndacenjagia kana gatũma na cupa kũndũ itoĩkaine tondũ megũkĩrigwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ kaĩ akĩgũraga nyamũ icio mũthenya nĩ hakinyire handũ ĩkĩrega padi ngĩambĩrĩria rĩu kũhũthagĩra bedsheet rĩu ndarĩ na ya mũthenya na ya hwaĩ-inĩ hau ndingĩũkĩra nĩ tondũ wa thoni ciana he mwana ũtoĩ ũguo ngũikara hau nyumanĩrire nĩ ta ngamu no ĩnyũrũrũkĩte gũkũ rĩu rĩrĩa yatuĩkire too much yanyũrũrũkirie ũguo kairĩtu gakwa na nĩko kanjĩkĩrire maĩ ma gwĩthamba ngĩona gũtirĩ ũndũ rĩu ona ndatũrahitha gũtirĩ ũndũ ũrahithĩka nĩguo nĩ ndoire magũrũ ngĩthiĩ o thibitarĩ o Naikuru ngĩhũrwo mbica
naguo mbica thina ukiaga no kiaga na no ndiranyua ndawa na hindi yo ruo ruria ndiraigua ri rutiraigua panadol rutiraigua brufen roiguaga o diclofenac diclofenac ni ciakoretwo ciatangathwo ti njega riu ngikiuga atiriri na niguo ndina ruo ri na niyo turaiguithania thiku 2 ngagikoma ri iyo ni ndakomaga thiku 2 ndauma hau ri niguo kinyira andu ngihoteka tondu kwari muthenya wa kwari Thursday wikinya handu maguru makiambiriria kuimba kwambiriria guthura mata ngiremwo ni kuria ndaigua muruke wa irio ngatahikaga ona riu ndatigia utahika oro riu tondu ona ingitiriria dialysis ri kiundu kiu nikinjokagirira niguo ndanyitikire ngitwarwo ni majirani thibitari ino ya Girigiri na gwituka ni ngukoma riria ndatwarirwo lab makiona thakame yakwa ni kiria ni 4.2 niguo ndatumirwo uria ward muthenya uyu ungi niguo manjikirire thakame baiti imwe ikia kuiguithania na mwiri wakwa ngitengerio na ikuru ndathiire niguo mathire makihura mbica ngiikara Saturday na Sunday Monday makihura mbica mahura mbica makiona ni fibroids no makiona ti nguriru muno ucio nicio ciatumaga bleed ni cigikurutwo ni gukurutwo cia kurutirwo kigwa karua ni kanyihanyia ngiigua ni at least niguo ndacokire ngiigua my brother okakunyona ri ngiigua twana hau ni ndagitari akiurio tiriri your sister ni ari akorwo na thina wa higo akimura ona ndire ndaigua akimura higo ciake cieri ni hiu na ni kuringana na rugano ria ndamahete ri makiwa ndawa ri ciathire gicina higo na ndimenye ici cia ruo wanyuaga niguo my brother amuririe atiri ni njuru muno tondu augite ni ekwirutira higo yake imwe akorwe dona akirwo no ithambio ina ciuke wega niguo maugire riu nyamu iria bati ni gwikirwo stand ri itingikirirwo na ikuru no njikirirwo Kenyatta kana Livaro tukidecide tuthie Kijabi na Kijabi ni kuo ndekirirwo stand ici ndina cio nigatha wana ndawa ya higo yekirwo ri ciagathambio njira ya kiria tondu nginya ona guthuguma ndiathugumaga ndikarite wiki 2 tari ndathuguma riu niguo mathire tugitumwo kuu tugithie ngikirwo stand icio na ngiambiriria guthie dialysis ngiambiriria guka wega na hakinyire handu ngiuma ndoka ndaikaikara mucii ri ngiambiriria ngiandikirwo clinic ya gucoka kuria Kijabi ni ndathire rita rimwe rita riri ngingiremwo guthie ni undu wa mbia to twathia ndatumura no nginya ndiongererwo thakame na ringi thakame ringi ukerwo turerwo turute 32 cash nicio irendekana tutiuma nacio na tutiuma na mubango haya ria kere ngikoma Kijabi o ringi ngirigwo ngitwarwo Kijabi hau nakuo ngikara mweri na wiki 2 kou nakuo nikuo ndaremererwo riria ndathire tanguri kavari niguo ndatwagire biru ya kuma my brother ni athinikire muno na akiuria acio meku kana title no irugamirire nyume tondu no mbeca no gwitara iretara ciari 98 niguo mbeca icio nyamu athire akigira title iyo igitigwo kuu na no kweri tha ici riu arerirwo ni gutahwo tondu nginya haria mandikanire ri mbeca ni ciagire pole sana Dorcas pole sana ndiagite o maita matandatu wodi thia ngakoma onda mberiria dialysis ikagambia gacoka o haria nathari mari goria tiri muturira wakwa ri ndorete ku ni tondu no ruo ngeragira no ndambiriria dialysis ni nyonaga kuna change no na mogaruruku ni nyambagiria gucenji no andu hakinyaga mbeca cikaga na cikaga kinya nja ringi ni kurutwo ndutagwo njote riua ngacokio ni ciana ciakwa urarira tukararira turiaga mundu ririo kana kindu ringi kunyona uguo korwo ni tubebe uguo gathi gathirwo buri uguo mundu wa wendi mwega uguo turiaga uguo mwana wakwa hinga cukuru agathie gibarua kia miaka ndigatha turie
ndari aigira ciringi ũguo akauga atĩ nĩ yake nĩ kũregaregaga cukuru takĩnje mami nĩ ũthĩnĩkire mũno rĩ niĩ ndikũmĩthoma ngĩmwĩra tondũ nĩ ndagĩka ya mũthia rĩ nĩ nguoya ona nĩ maracinda makĩhũrĩra thimũ ndĩ wondi mangerwo nĩ ngũka gũtahwo ngamera no wega ũkai mũndahe bata niĩ Ngai nĩoĩ ona ndioya ndĩ na nia atĩ ya gũtunya mũndũ mbeca nĩkĩ ũndũ gĩokire na gũtirĩ mũndũ gĩtangĩkora no ngahoya ngehoya tu ndĩnyihĩtie ũrĩa ũnjũĩ na ũrĩa ũtanjũĩ tu harĩa ũrĩ ũigua tha nĩ ũndũ wa muoyo wakwa nĩ ũndũ wa rũciũ rũrĩa ciana ciakwa cinyonage tu tondũ ndirĩkĩtie kũrera. Dorcas, pole sana. John, poleni sana. Wita first born wa nini ya mami kuhutĩtie atĩa? Nĩ ũkoretwo ĩ mĩaka ĩtatũ? Mĩaka ĩtatũ. Ũhoro ũyũ wa mam nĩ ũkoretwo ũkĩhutia ngoro na njĩra nene mũno tondũ kuma rĩrĩa arwarire ndahotire kwĩrutĩra ona nguo kana indo niĩ thambagia ngamũteithia wĩra akinyire handũ rĩu nĩ niĩ ngoya magũrũ makwa ngaumagara ngathiĩ gwethera niĩ kũmwethera we hamwe na ciana citũ tuone kana nĩ tũkuona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩmwe ndathiaga mĩako ona rĩmwe wĩra ũkaga tũkararĩra ũguo tũkaga mbeca nĩ ũndũ nĩtwagire ũndũ wa gwĩka rĩu niĩ hakinyire handũ nginya ngĩrwara ulcers hakinya handũ niĩ nginya he handũ ndirikana he mũthenya ndatahĩkire thakame nĩ ũndũ wa kũrwara kĩrĩa ulcers nĩ ũndũ wa meciria maingĩ rĩu niĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV harĩa othe arĩ angĩkorwo Ngai amũteithie tu aigue tha atũteithie mami ahote gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha acokererie hinya wake arutage wĩra ũrĩa arutaga mbere na kĩo ona niĩ nĩ ngwĩhoya ongorwo he mũndũ angĩkorwo ena wĩra no andeithie ona kana kothi athomithie na nĩ ngũcokia ngatho. Nĩũgĩ mũno John na maũndũ nĩ mekwagĩra. Mwĩrori wa Kameme TV twathiĩ na mbere na kwanĩria na Dorcas nĩ aheana rũgano rwake ũrĩa akoretwo akĩrigitwo. Dorcas anjĩrĩirie na mũrimũ wa fibroids no nĩ ũndũ wa gũikara ũngĩkamenyeka na agakorwo akĩrigitwo mũrimũ wa infection athondekwo fibroids higo ciake nĩ ciakorirwo ina thĩna nĩ anyuĩte ndawa cia ruo gwa kahinda karaihu mũno. Ũngĩrora Dorcas nĩ akoretwo agĩthiĩ gwĩkwo dialysis na nĩ tũĩ dialysis ti mbeca nini na nĩ waigua mathĩna marĩa magereire we na mwana wake ũrĩa mũkũrũ na nginya ciana icio ingĩ maigĩte nginya taitũ nĩ ũndũ wa ciringi ngiri 98. Tũgoka haha tũkoria ũteithio waku ũngĩhota gũteithia Dorcas na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩ irio cienda nginya nĩ thĩna harĩ bamĩrĩ ĩno tondũ mwana ũyũ mũkũrũ nĩ gũthiĩ kũrora ciana iria nini menacio kana nĩ kũrora mamu wao kana nĩ kũruta wĩra na nĩ ndarĩkirie form 4 0745 559783 namba ĩyo ĩthĩinĩ wa gĩcicio gĩaku wewe gũkũ Kenya kaunti ĩrĩa yothe ũrĩ wewe nja wa itoka cia Kenya twagũthaitha na twakũrie na njĩra ya gĩtĩo kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo gĩa gũteithĩrĩria Dorcas ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria nĩgetha ahote gũkorwo agĩkĩrigitwo. Tugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ wĩna bata mũno mũno makĩria tũngĩmũteithĩrĩria harĩa tũngĩhota na nĩ tũgũkorwo tũnyitĩte itemi rĩnene mũno harĩ gũteithĩrĩria Ngai na gũteithĩrĩria ũrĩa ũtehotete. Evangelist, pole sana na ũhoro nĩ wa kũhutia na njĩra nene. Ũyũ rĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno no nzizi family ĩno ĩgereire nĩ ruo rũnene mũno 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 na atĩ mũtumia ũyũ no arĩ ona ruo rũu rwa mwĩrĩ rũtithirĩte na nĩ ngwenda gũcokeria brother yake ngatho tondũ nĩ ũcio ũmwe warutire taitũ yake. Brother yaku etagwo atĩa? Etagwo Solomon Kamau. Solomon Kamau. To mũtumia ũyũ nĩ mũkombori. Nĩ mũkombori na rĩu plus mathĩna mau akoretwo akĩgerera na niwe ciana ciake irorete rĩu ndenda wone atĩrĩrĩ
mwana rucini akiumagara na uria atigire mamu wao ni kwanja tondu ria muico athire wa ndiui kanwe wathire wabici-ini itu ya agent witu girigiri ya Vikings na ndacokire ngithi gwake ndiendire ku imagine ati mutumia uyu niona niguo nderire tugo twaririe na inyo na mucai ngimera ui eke ture mutumia uyu ui tunyitete miritu no kono ithuĩ tukumuhonokia mutumia na mithiire yake traveling ni problem tondu ona kuria tariu ariaga he ngima uria ki he mutu ariaga ndiaga wa namba ĩmwe wa guthia riu kuria na ndagĩtarĩ rĩ uria riu anjathĩte ndĩe rĩ ndirĩ ndahota kũrĩa tondu nona riu rĩngĩ ona warehwo mũkebe ũmwe wa mbembe ndũngĩkonyoreka wĩragwo ũrĩa ũrĩkũ wa namba ĩmwe riu ndĩaga o ũcio wa wa gĩthĩi tondu ndiahota kũrĩa namba ĩmwe ndingĩkĩmĩona thaa ici kũu he irio iria wandĩkirwo nĩ ngwĩciria haha nĩnguonete list ya irio iria hiũ wandĩkirwo nĩ ndagĩtarĩ macio ona nĩ maratathi ma kĩnjabi na maya nĩ maratathi ma kĩnjabi na taito ĩyo nĩ ĩretio kũu kĩnjabi nĩkuo mwatigĩte bill wakomete nĩrĩ hĩndĩ wakomete rĩ ona ro rĩu mweri wa kĩrĩa ndĩraumire kuo December tarĩki 22 hau last year 23 na ona ingĩkĩrora maratathi maya kwĩna mbirũ nyingĩ mũno koguo nĩũrona ta ũkoretwo ũgĩkoma kuo gwa kahinda karaihu ndiagĩte ondio maita 6 ngona hena ma ngiri 28 hena balance previous ya ngiri 97 na 409 na nginya ngakĩona maratathi ma lab nĩ wathire nginya lab gũkũ na magakĩheana maumĩrĩra koguo nĩ gathabarĩ ũkoretwo ũgĩtirithangia nĩ thiĩte gathabarĩ na ngakĩona haha nginya hena indo kuma kũrĩa mwena wa nutrition department kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩrĩa na ndirĩ ndabondi ona itunda ndirĩ ndabondi ona kĩ dialysis thutha wa kahinda kaigana atĩa ũrĩa kwagĩrĩire tarĩu ndĩrathiaga wiki kĩrĩa maita merĩ wiki maita merĩ Monday na Thursday na kĩmo mwanya nĩ ũrekwo kĩmo rĩu kĩrĩa rĩ dialysis rĩ nĩ thakame gathiĩ gathambio na maĩ kũrutwo nayo kĩmo rĩu nĩ ndawa ici cia higo ndawa ĩyo gĩkĩrwo gakora kĩndũ gĩtheru rĩu ndawa ĩyo ya kĩmo ndiĩrĩga gwĩkĩrwo ona ndiũĩ njĩrĩga rĩ tarĩu ona nĩ ngugagwo na mwana ũyũ haha mathugumo marĩa ndĩrathuguma mahana mahira tondu niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩũru na gũturwo nĩ gũkũ ndingĩkorora ndingĩgĩthiĩ handũ mena mũriko waigua nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ ngore nĩ ũrĩa njagĩte ũhoti na nyamũ ĩno nona ĩrenda gũcenjio no mbia cikaga tondu nĩ expire na nĩ makĩrora thĩna wa higo hena kĩndũ kĩngĩ marakũgia nakĩo nĩ manjĩrĩte atĩrĩrĩ kũringana na bleeding ĩyo rĩ he 50-50 cancer ya higo ya nyũngũ ya mwana na rĩu maugaga kũringana na ũrĩa ndĩ weak rĩ ndingĩka operation nĩkĩo ũrekwo chemotherapy ngona rĩu rĩ ona na kũu ndiramenya gũturwo gwakwa mathugumo maume ũguo koguo Dorcas ngĩkũnyita wega nĩ ũrarigitwo mũrimũ wa cancer ya uterus na mambire makĩruta fibroids igĩthira ũgĩtiga kũ bleed gwĩciria magĩkora hena tondũ nona maratathi mayo mandĩkĩtwo diet ĩyo hetwo nĩ ya cancer na bado higo ciaku ciĩna thĩna nĩ iraremwo kũruta mathugumo ũrĩa kwagĩrĩire koguo kimo ũrathiĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrigitwo cancer na ũgathiĩ dialysis nĩ ũndũ wa higo ndakũnyita pole sana na kimo koguo waigua nĩ mbeca ciothe ũrabatara nĩ cia kimo na cia dialysis na bado cia mĩikarĩre I mean in terms of mĩrĩre tondũ naiguo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa wega mũno
Nugari. Hey. Kwĩ maũndũ maritũhaga reke ngwĩre. Gwĩciria nĩkĩo ona njuĩrĩ tondũ gĩũka nĩ uma na ngũbia ndikuonete njuĩrĩ. Yakoretwo ũguo. Nĩ ũndũ wa kimo. Na wathiĩ kimo nĩ kũritũhagĩra? Nĩ nditũhagĩra mũno tondũ maũndũ marĩ gũkora. Ũthiĩte kimo cigana? Taici kuma ndauma wondire. Thiĩte 2 tu. Kimo 2. No thiaga o Kĩjabi? Tulichukua tuoire transfer kũringana na ũrĩa expensive kũrĩa gũka Kĩjabi. Rĩu tũkĩona ningĩona haha nĩ hakuhĩ na gwitũ. Rĩu haha Naikuru. Okay. Tũkĩona mũndũ wothe no andware. To my brother nĩwe wandwaraga atoneke ndingĩthiĩ. Tondũ nona rĩu kũrĩa na thirĩ na nĩwe ũĩkaine nĩ maregaga mũndũ ũngĩ athiĩ. Kĩjabi. Okay. Rĩu ũcio nĩwe wandwaraga. Koguo Kĩjabi kũrĩ ona thirĩ. Rĩu nĩkuo taitwĩrĩ. Kuo taitwĩrĩ. Mbiro ya ngiri 98. Hena mbeca ingĩ igũrũ tiga ngiri icio 98. No icio. No icio. Na rĩu irio ũrabatara nĩ cia gũkorwo ũgĩthiĩ kimo. Irio utakoretwo utahotete gũkorwo ũgĩthiĩ. No nzizi. Niĩ kĩrĩa gĩatũmaga njarie gĩtĩrĩ. Ũndũ ũmwe wa maũndũ mau warĩ ũhoro wa thibitarĩ. Tondũ niĩ ndanagerera. Na nĩ njũĩ atĩ andũ mena mũrwaru bũrũri-inĩ ũyũ witũ ona kũrarĩra nĩ mararagĩra. Ciana ici nĩ iraragĩra ici wona. Ciana ici mwana ũyũ atangĩthi kĩbarũa nĩ mararagĩra. Tondũ mamu wao ũyũ muona nĩwe wathiaga ibarũa. Na andũ aitũ mena thĩna. Na niĩ nĩ njũĩ ona arĩa manyandĩkagĩra nĩ aingĩ mũno. Na no tũremwo ithuĩ ta Kameme. Tondũ tũtingĩhota kũmũrehe inyuothe. No ndĩhoe thirikari itũ. Ndĩna maithori maingĩ. Atongoria aitũ arĩa mwathurirwo nĩ andũ aitũ. Ndamũthaitha. Mũrore maũndũ ma thibitarĩ. Nĩ andũ aingĩ me mĩciĩ. Matarĩ na wĩki. Nĩ andũ aingĩ ona mĩĩrĩ maremetwo nĩ kũruta mocarĩ nĩ ũndũ wa mbirũ cia thibitarĩ. Na rĩkorwo twagiginyana tũrĩ irio. Twethe gĩa kũrĩa tũrĩe ngima na cumbĩ. No mũtumia ta ũyũ agathiĩ thibitarĩ atekũruta kĩndũ. Na niĩ nĩ njũĩ it can be possible. Bũrũri witũ ũngĩbangwo wega no gũkorwo gwĩ possible mũno. Na ĩkorwo no mũikare thĩ atongoria aitũ mũrore ũhoro wa ũrigiti tu. Ona no tuge gĩthomo gĩũkage thutha. No mũrore tu ũhoro wa thibitarĩ. Mũtumia ũyũ ndarĩ gĩikaro. Ĩyo nĩ taitũ ya brother yake. Nĩ maremetwo ta bamĩrĩ kũmĩruta kũu. Akenya mararuta kĩrĩa mararuta ũmũthĩ. Mararuta tu na kwĩhinyĩrĩria tondũ andũ mena mathĩna. Na rĩkorwo tu twakorwo na universal health care in our country. And I know it is very possible. Tũrorerwo mwena ũcio ma. Tondũ mũndũ atarĩ mũrwaru no arĩmie ahote kũhe mwana irio. Ndĩrenda wĩkĩre kĩratũ kĩa mũtumia ũyũ ona ciana ici ciake. Mwana ũyũ niwe ũkuĩte mũrigo ũcio wothe kuonaga sufferings cia mamu wao. Ciana icio ingĩ ona rĩu ti atĩ nĩ igũ-concentrate na gĩthomo. Mwana arigagwo atĩrĩrĩ. Rĩu mwanake ũrĩ mwanjĩrire atĩrĩrĩ. Niĩ rĩmwe thiaga kĩbarũa. Ndatara ndigire mami atarĩ ona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngarigwo kana nĩ ngũmũkora. Nĩwe nginya nĩ arwarĩte ulcers tondũ rĩu nĩ meciria. Nĩ meciria. Nĩararigwo ũrĩa gwĩka ndarĩ na ũhoti. Nĩ kũrigwo nĩ gũthiĩ gwetha kana nĩ gũtiga mamu wao. Na nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũkuaga ũritũ wothe wa mũciĩ. Na mwana nĩ mwana wa mwanake. Ndacoka ndekĩra kĩratũ gĩake. Ndarĩ na thĩna wa fibroids. No nzizi. Gũtirĩ mũrimũ mũritũ wa kũ-bleed. Na ndiĩ ndatĩra ũtungata nĩ mũrimũ ũcio. Ndathondekirwo nĩ Dr. Waweru. For many years. Ti mũrimũ wa itherũ ũcio wa bleeding. Dorcas, kwenda guhe kanya gaka
Wariria Kenya oringi na nä njå nä gå kå gä a na njä ra gå tirä å ndå å ritåhaga bata nä wega nä kwä yaria na ona nä gwetha evangelist tondå må ndå wä yarä tie nä ahotaga gå korwo akä gä a å teithio na nä å kuona å teithio nä go ngwä tå kä rä kä ria wariria Kenya oringi na hiå na andå mathiä te na mbere na gå kå nyita nä å kå rehetwo nä neighbor waku oho nä njå nä andå makå nyitä rä ire macokerie ngatho oho o tå gä thia na mbere na gå kå nyitä rä ra nä guo wa mbere nä ndä racokia ngatho nä gå korwo gå kinya gå kå gwakwa gwa Kameme nä ndaiguire må kä geithia nä må geithagia må no må no na ngä å ria kana no å rä a njå nä twethete må hecimiwa ihinda rä raihu na tå kamwetha biå na agoka na agathuthuria å horo ndeto ä no agekä ra må konde gå kinya gå kå gwakwa ngera Ngai nä thengio nä tondå ndirä nderorota kana ngeciria nä ngakinyithia magå rå makwa gwa Kameme na tondå Ngai nä augä te no angakinyithia rä ndĩrahoya o må temi njä ra ä no rä må ndå å rä a njå na å rä a itoä ndamå hoya harä a må rä athikä rä rie othe a Kameme må igue tha tu nä tondå wa ciana iria ndä nacio må rore tu rå ciå rwao ana no mende gå tå ra monaga mamu wao må nyitä rä re å må thä atä nä å karirikanagia Ngai aririkane må thenya ta wa må thä he muoyo wahatå rire wä hatä ka-inä na Ngai no arä kå ririkanaga ti atä nä mbeca kwä nacio no ndä rahoya wa ciringi 5 wa 10 kamå ingä koyaga ndä rä na nä njå Ngai no egwä ka å ndå å rä a wothe å kwä rutä ra kä ndå gä ake nä tondå wa må tå rä re wakwa Ngai wa muoyo amå rathime niä ndimå ä na rä u na rä ngä å guo ndä haha kå rä andå aingä nä manjå na angä marauga tiwe no maigua rä twa makamaka nä tondå å rä a manyonete hau mbere tiguo hana tha ici ndamå hoya tu andå a wendi mwega må igue tha tu må ndirikane tu hote gå thiä na å rigiti nä tondå ndabuata kiriniki yakwa nä thiaga wega na tondå rä u ndirä na å hoti rä nä nginyä te må ico oi ndirikana tu ndamå hoya tu na gä tä o ndä nyihä tie nä ngatho må no Dorcas na ndĩrona andå nä merutire na njĩra nene mũno kũrĩa online nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno citikiri tũkorwo tũgĩtiriha na nĩgetha ndĩkĩmaririkanie namba no John mam nĩ ekwagĩra wona twetha ũteithio mam nĩ ekũhona Nũngari nĩ ngatho mũno nĩ wĩra ũcio ũraruta na nĩ njũĩ manjĩtage Nũngari matige kũnjĩta mwecimiwa ma oi mamwe ndirakwĩrire ũnjĩtage Nũngari anga nä kå mä katä nĩguo tå kå menyera nä irathimå tå ragwätäria må roreri wa Kameme TV ucio nä Dorcas no igua rå gano rwake no igua rä tana rä ake o toguo ona å ngä korwo nä å kwä rorera tabarä ra ä no thutha må theri thä inä wa Facebook page itå we wä nja wa itå cia Kenya kana o ithaa rä rä a å kå rä rorera Dorcas nä rathiä na mbere na gå batara å teithio witå namba yake ä gå korwo thä inä wa Facebook page itå hau å guo nä å gå korwo å gä kä mä ona 0745559783 Dorcas Mwangi 0745559783 Dorcas Mwangi uria nego no korwo agithie kemo tondu ni a confirmirwo ena cancer ya nyungu ya mwana na no arathie dialysis ni undu wa higo ciake koguo ni arabatara uteithio witu na nginya diet tugutuna ni andikirwo diet na no igwa nginya kinjabi kuri ona biro matigire brother yake ni wetagwo Solomon ni acuririe taitu ni arabatara uteithio witu ni ndeta tuthuthuritie koguo kiria kinini mundu ena kiore ni roritana ritu twako tugitihirira tabarira itu muthenya wa umuthi hau ngagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni kunyitanira na ithwe na tukianjiriria kiumia giki twacokeria Ngai ngatho wewe no gima mwega wa mwiri ngihota guthie gukorwo kirutira wira waku kiu nikio kirathimo na ithwe haria tungihota gukorwo tugiteithiriria twakorwo tugiteithiriria ngakwendereria kiumia kiega kina umithio na kirathime tukarokania muthenya wa rucio no ni njui hwaini angikorwo ndirahitia maina kihumo ni agukorwo agigicoka ni undu wa kindu gigwitwo nditimurano oria gutari thiini wa bururi hakinya ni uteti turokorwo twira ugima wa mwiri twigitire wega let's be safe na turokanira muthenya wa rucio getwo non sizi wangethe kiana muthenya wega na kiumia kiega.